na riu ni twaingira ikereka ria Shararuku haria tuguthii na mbere na gutamburukia maundu maria marathii na mbere na kuhanika thiini na nja wa itoka cia Kenya na twaria gukwirite twina Alice Wahome na ni mubunge wa Kandara, twina Zack Kinuthia na ni muthathauri wa maundu ma uteti, na riu Irungu wa Kang'ata senator wa Murang'a ni agikorwo agikinya. Mheshimiwa, ndege uhoro wa rucini tikuru ni wakinya barabara kuhana atia tikuru ni nywe guciria andu tingi tauni umu ndakutwa kunyita ugeni umuthi ni muthenya wa Friday na ni wagiuka na thuti ukuina na thuti katuinaga hena handu ha kuina ngagwitwirite tuke iratu cia kuina ona ni kurutwo mukuciruta mukuina mutari ruguthio hatari ona Irungu wa Kang'ata senator gwari no teya gwikira kameme mundu ni akunyagirwo nae mundu gwitwo Agesi mundu ni akunyagirwo ne tukuruthio uguo karibu sana ndukigeithia andu a Murang'a na kamera namba 3 ni ndakena muno ni uguo ndanyitwo geni guku thiini wa Kameme gacokia ngatho na ni uguo mwimirie gu support Uhuru wa Kenyatta. Thank you. Niguo turathii na mbere na kwaririria maundu matiganite na tugithie kuhuruka ni tugukoretwo twaririria muno maundu ma group ino ya uregani iria iragithie na mbere na guthumbura bururi uyu witu wa Kenya. Tugukorwo twagerera maundu maingi no tuguthie na mbere na tukihutagia maundu mau na mubunge Alice Wahome ni gukoretwo uga thirikari ni irona maundu maria mothe marahanika na hihi ni gukorwo ikioya ikinya no ngarigwo atiriri mundu utangathite ni agukorwo agika uru no akiona maundu no marathii na mbere andu a Kenya taru kuri andu megukorwo manyitirire ngoro yao kuri andu matia guthi wira tondu matiui kiria gikuhanika ira mwena wa Kibira turonire kuri ngari muira agikorirwo igicinwo na maundu mothukangia tukurora maundu maya nginyari ni hakwa ingiurio na ndaigwa magweterere nyuma hau nja ni magirire moero ikinya guo rimwe thirikari ni yonaga manginyitwo tari guo popularity ya ngiambata ni kwiri mwe andu amwe mendaga guthukia ta mundu uria warumire Raila Odinga Babu Owino ngithi micemanio ya ODM gutwikaga kenagirirwo muno koguo amwe ni mekaga uguo nigetha manyitu nigetha popularity ya amongst their supporter yambate koguo nigetha muimeka mweke kau ukamwihitha. So but on the other hand magikiria njano magie moero ikinya kuringana gukiria njano ndikuga atia tondu so far ni mathukangitie indo. Of course aria mathukangie magie manyitwo aria ma insight magie manyitwo no no wagirio ga time ukainshwo mundu ucio nduna muteithia otherwise isikuria mo makenagirira uguo no gakorwo kwa muhwana ni kumwakora mwaka kuri ndio kurikagiriria Mheshimiwa Alice kuri undu kurikagiriria wao wa thirikari gukorwo mameroreire. Okay, ndikwenda kuga muno thirikari ni kwirorera rimwe ni kukinyaga handu kona atiri kwina maundu mangi thirikari mitaratara ingi miritu irathio ikibangagwo tondu bururi hari oriri wi haria turarikirie guikia kura na haria tuthiite hikugia na munene wa bururi uri uguthie kwihitithio kwina andu marathi uguo makithothagira na magithothagirwo na magetikia ati hiyo na thirikari irayo ikinya makonekana tari mwena umwe urorotwo kari kuhinyiririo marahinyiririo na nikyo gwiciria thirikari ikoretwo igitwika a bit patient na rimwe to uru no ni gugikinya handu tuone ungikorwo andu ni meguthie mambiririe kuraga andu kuhura andu guikia mahigana ni tuturite tugite andu acio mathia maandamano na ti maandamano makao magithie aingi ao makoragwo magithie magietha nabathi gwetha nabathi ya kuiya na guthukia indo cia muingi no ona andu acio mekuria street ni tio thina muno ni ungijuria anene a watongoria ao ni ori mabati kuerwo ikinya tondu ni huru muno hingo ciothe kuhinyagiriria mundu ria turahitithia tondu muingi wa Kenya yuthi anyana keici mbeu njithi ona ni kwiro ciragwo ni tutungane ni tumire andu acio hwaini matikoragwo na ikia kuria andu acio ringi ugathi ugatihio ndukono na mundu wa guguthondekithia andu aria mabati kuerwo ikinya ni amarathiite na haha murimo wagathi murimo agathi agaithambia na kuu yagoka karehere andu ake na andu bakero ni tutungane kamukunji kana Kibira ugatiga wathukia indo cia mundu muthenya ucio gutire wira ukurutwo gwiciria ikinya riu ribatire we woraira na gutikae gutwika ati ni turate mathari ta ringi ni njano werero ni Kang'ata na riu ni guthukia tuguthukia niguo na riu erigirirwo guka arugamie maundu ma bururi na hihi Zack no nyende kuria aroka umuthi na maraugire ni mekumwihitithia mange mwihitithia ni atia guguthie na mbere. First of all nyabe ngumenyithia haha kaundu kena thamakiria guka kwa Raila ri
nĩ kũrehete kĩndũ gĩtagwo anxiety among us travelers. Andũ arĩa marauma na nja, international guest coming to our country, na hihi angĩ magũka mĩcemanio ya board ya investment, na angĩ magũkaga hihi maũndũ maingĩ bũrũri gũkĩrora ũrĩa gũkũhana. Na andũ arĩa maroima magĩthiĩ. You can imagine ũmũthĩ korwo no tuone statistics cia aviation, no ũkorwo ũkĩ-expect atĩ kwĩ ndege cigũthiĩ itarĩ andũ by the end of today. Na kwĩ ndege cigũcoka cikanjĩte flights. That means what? Nĩ twamba twate mbeca. Ririkana no mũthenya ũngĩ tũrahingũrĩirwo irima na Gĩkũyũ tũgũkĩrĩta irima rĩa gũthiĩ America. Kenya Airways nĩ tũrahingũrĩirwo for the first time in the history of our country. No tũrahota kũmbũka. No nĩ haho ya raira na ũrĩa andũ acio ma-associatagwo na they have penchant for criminal acts. Atĩ mũndũ ũcio no mũcemanie nake akũguthe kĩbeti, no mũcemanie nake akũgucie tai. Na ĩndũ he maũndũ tangĩka mũndũ mũgima. No andũ acio nĩ mekagwo. Koguo ũndũ wa mbere aviation nĩ kwamba interruptwo makĩria mũno. Na ingĩhoya andũ arĩa maroka na ndege ĩrĩa ĩna raira. Na nĩ wega mũndũ wa nyuma tondũ nĩ mũthiaga mũno atongoria aitũ. Nĩ wega ũrorage ndege ĩrĩa ũrathiĩ kana raira ĩho. Tondũ nĩ ũrĩgerwo ngero. Mũingĩrĩte ndege ũguo ũkore nĩ abangire mĩhugo-inĩ gũkũ Dubai. Ũgĩthiĩ kuma ũguo igua nĩ wagucwo, tarĩu twana nĩ mũĩkaine mũno tondũ mũgĩkoragwo public space. Wona nĩ ũgucirio njuĩrĩ tondũ manakuona ũkĩaria. Nĩ wega mũndũ akarora na andũ arĩa me Dubai magĩũka tondũ raira aroka. First of all aroka thaa 8. Na andũ merirwo maroke gũkũ ya mbere. Ona nĩkĩo hihi gũtherete ũguo tondũ nĩ maigire ũndũ wa mbere seneta nĩ nĩ gũtheru bara. Andũ matigũkĩra na andũ matigũthiĩ biacara ciao. Tondũ nĩ maretigĩra kũhũrwo. Nĩ ronire ngari gĩcinwo ira. Bypass. Nĩ ronire andũ makiuga mũthenya wa rũciũ nĩ public holiday. Declaration that is extremely illegal. Ĩno ya mĩkora ĩno. Kuonagira ngathĩti ĩyo. Mũndũ akarũgama kĩng'ang'a-inĩ atĩ rũciũ nĩ public holiday, which is not a prerogative of an individual or an opposition party. Ucio nĩ wĩra wa thirikari. Nĩguo mheshimiwa kĩwatho. Raira abati ni njugire atĩrĩrĩ mabatiĩ kwambĩrĩria kwerwo ikinya rĩa kũnyitwo. Akoretwo magĩciria maũndũ maya mothe mareka nĩ mekũrehe kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ revolution. Ĩngwe ĩkinye handũ atĩ rĩu bũrũri ndũgwathĩka ona rĩngĩ ona hanini. Na tondũ nĩ ngugĩte hau kabere atĩ gũtirĩ hĩndĩ Kenya tũrĩ tũrakinya atĩrĩrĩ. Andũ nĩ maregete tondũ andũ rũciũ wathũkia rĩ bũrũri nĩ wathũka hau ũgũthũkĩra nĩho biacara yaku ĩgũthũkĩra nĩho andũ megũkuĩra ndũĩ nĩ waku kana nĩ wakwa gũkua na nĩkĩo andũ a Kenya makoretwo makĩrega no ndarĩ aroetĩkĩra na ndarĩ arona atĩ ona rĩrĩa arathire kũrĩa rũraya ndanona kũndũ gwa kũheanĩra andũ arĩa araragĩria hau no andũ aya anini ake nĩ ona na kũrĩa nĩ gũkĩrĩ na andũ a NASA ndanatũngwo nĩ madignitary nĩ anene arĩa aratanyĩte atĩ nĩ megũthiĩ gwĩka atĩa no kimenye nĩ egũthiĩ na kũu atĩ kũrĩrĩra na kũu atĩ ateithio rĩu rĩ ũgũthiĩ kũrĩrĩra na kũu ũteithio ndũke gũkũ warĩria andũ na kura makũhe tũkĩhoya kura ndanahoya kura na nĩ ngugĩte gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ tũrakinya atĩ twarĩkia gũikia kura warĩkia kũgwa tarĩu niĩ kũrĩ andũ arĩa tũratindanaga nao na nĩ tũratindĩkanĩte mũno kũgĩtuĩka rĩu atĩ rĩu ningĩ mekũnjĩra tondũ nĩ ndĩrahotire njũke tũikare thĩ twarie tũmenye ũrĩa tũgũtongoria kandararĩ yes no tũtongorie kanda no tie gĩtĩ-inĩ no tũteithanie meciria mararĩ namo rĩ hihi magũkũria rĩ no tuone kana he ũndũ ingĩhũthĩ tũngĩhũthĩra na nĩho hau ndĩroria atĩrĩrĩ hihi meka ũguo maraigua nĩ mekũmahĩtithia tondũ nĩ twakĩo nĩ marũgamagia bũrũri witũ wa Kenya ekwĩhĩtithia number 1 egũthiĩ ena state house yake egũthiĩ kana nĩ na harĩa Karen egũthiĩ gwatha bũrũri ũrĩkũ ekũruta mbia cia gwatha bũrũri kũ koguo kwĩhĩtithia rĩ gũtirĩ gatiba yugĩte atĩ rĩ harĩa kĩbungo gĩa ithatũ ndũngĩtĩkĩrio gũthondeka thirikari kĩnyume gĩa gatiba tũikinye rĩu egũkĩoerwo akĩnyitwo kaumane gatemanwo ũrage gũtemanwo ona tuge atĩrĩ mheshimiwa which I agree with you nĩ tuge nĩ ehĩtithio tondũ nĩ possible kwĩhĩtithio maragire atĩrĩrĩ akehĩtithio nĩ Chief Justice wĩtagwo Orengo na akanyitĩrwo Bible nĩ Chief Registrar of Supreme Court wĩtagwo Gladys Wanga. That is the plan. Rĩu ũguo nĩguo maroiga tondũ marenda gũkopia ũrĩa mũndũ ehĩtithagio. One, it is going to generate political activity. No nĩ ũkora. Rĩu jaji mũnene nĩ muoneku. Nĩ Orengo na Registrar of Supreme Court. Registrar nake no wakiri no kome kajua ngana miri ndio ni wakiri leo meka ũguo rĩ ngũcokeria ngwĩre atĩrĩrĩ first of all Uhuru our president the way we know him he may allow it to go ahead umenye na Kizza Besigye nĩ ahĩtithirio no ndarĩ nyũmba atũrathanagĩra nyũmba ha nĩ thigari tondũ wauna watho rĩ rĩu nĩ ngiuna watho ti Uhuru kuga nyitwo acha nĩ watho bati kũnyitana thigari na kang'atani ũyũ ũguo na mũndũ ahanyũkio kũrĩa kũhanyũkio no reke twambe tũrĩ ngugĩte atĩrĩrĩ gwĩcire mĩtaratara ũrĩa thiĩte rĩ no wega na no kwega andũ a Kenya nĩ maregete gũikio ciara maitho ona acio ao rĩu nĩ mararega
ungimathikiririo nao tari ona ria kura marugite ndigaikio ri kare kundu kuigana gutanaikio No kundu kaunti ithatu ni ithatu actually to migori ni inya kaunti inya ni ithatu 25 constituencies are 292 ri kare ki is insignificant Eh, ba- 0.1 ngata no nyende kumenya atiriri Raila agire kwero ikinya ririku turonire arathire wiki ngima na nituronire kurari na thayo naya gutiri undu maraugaga kana twaro ithani na gutiri undu maraugaga marakiritie gukiria ira nirio marambirie kwambururuka turari na thayo mwingi muno agire kwero ikinya ririku Raila Odinga angĩũka auge nĩ hĩtithio ingĩra Uhuru wa Kenyatta eke kĩndũ gĩtagwo amunyite house arrest thaa ici Mugabe ndarauma gwake anyita na gũtirĩ wĩra araruta rĩu thaa ici technically Mugabe nĩ mũnyite the same nĩ agire apply kwa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga o taguo kwagwĩtwo Kisia Besigye onake wa kũrĩa Uganda arehire iũndũ icio akĩnyitwo house arrest koguo rĩ nĩkĩo na ithuĩ onokorwo Kenya kwĩrĩkana kwĩ democracy nene fine ĩho no nĩ democracy ya gũka mbunge ũkaria no ti democracy ya gũka thĩinĩ wa street Raila agĩthi mũrĩmo tũreĩraga kũringana na mũhuhu ũrĩa maugaga athi kwarĩria Congress ya America ndanatekirio anyurie kũu nona koguo rĩ neke twĩtĩkĩre Raila Odinga angĩũka eke managi macio nĩ anyitwe kwa house arrest ndakaume kũrĩa gwake Karen tukoragwo tu hau niho thigari ciramũthirũrũkĩria o enda ageka demonstration ciake kũu akarĩa kũu no ndakagerie kuma thĩinĩ wa ona iterwo mĩtĩ rĩu na kuaheo magathiaga kuma eka demonstration nĩkĩ anyitwo athirũrũkĩrio thĩinĩ wa nyũmba torĩa rĩu thaa ici mũndũ wĩtagwo Mugabe ndarauma gwake na rĩu nowe president ũcio reke atũre hau no tũtigwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ Raila Odinga agerie gũthũkia bũrũri nĩ wetĩkanĩrie nĩwe akoragwo wĩ thĩna ona acio nginya wari angĩ mamũthiũrũrũkĩirie he mũndũ ire ũranjire kaũndũ kega mũno Raila akoretwo na Raila maita merĩ kwĩ Raila wa 2000 ũrĩa wa supportaga Kibaki ũrĩa rĩu wetĩkaga gwĩka maũndũ kĩa demokrasia na rĩu twĩna kwĩ Raila wa 1980 ũyũ nĩ ũrĩa wendaga kũgarũra thirikari kĩa hinya ũrĩa wahuanaga tarĩ mũtoi rĩu tũcokete Raila ũcio wa hĩndĩ ĩrĩa 1980 ngwĩciria ũguo arakorwo noguo arathiĩ acokete ta mwana tondũ wa rĩrĩ nĩ ũkũririkana 1980 ndakũgarũra thirikari through unconstitutional means rĩu acokete that face ya gwĩka maũndũ extra constitutionally kwaga gũbuata katiba kwaga gũbuata gĩthurano agathiĩ agacindwo rĩa mbere akaga gwĩtĩkĩra ona ũngĩrora Orengo mĩtugo ĩrĩa areka thaa ici nĩrĩa ekaga university 1970 kĩndũ nona imagine rĩu nĩ gũcoka wana Orengo imagine mĩaka maũndũ marĩa twekaga we warĩ kũ atĩ rĩu twathiĩ tweka demonstration tarĩu niĩ ndatũraga ona ũyũ arĩ student leader ũgĩtongoragia andũ haha comrade power maũndũ macio ndũngĩka yani ithuĩ arĩa tũkoragwo tuonakwo ũtongoria-inĩ no tũtirĩ nĩ tũrĩ faces he maũndũ marĩa tweka rĩu thaa ici ndũngĩka kũringana na ũrĩa ũrathiĩ ũikarĩte wambe nginya wĩna ciana rĩu ndĩ ngwamba gwĩciria tarĩu wangĩciria rĩu ta haha ndarora Star atĩ tarĩu agathiĩ nyamũ ĩrĩa citagwo Twitter ti agaikia Twitter akauga atĩrĩrĩ o Raila ũguo we atĩ former prime minister tweet I'm happy with what I have seen here ena na kũu and I'm happy to come back home. We have a lot of friends in the US. Heroes welcome. March planned in the city. March planned in the city. Ewe ginya rĩu nĩ wĩtire hero. Githe hero ti gwĩtwo mũndũ etagwo. Na kũrĩa nĩ tũronire ndararĩ na andũ maramũnyitaga ũgeni andũ a bata. Nĩ rĩu rika yake na gĩkĩrwa gĩake rĩ ngerwa yake rĩ ngerenwa yake rĩ ĩbati akorwo onena andũ a thirikari maramũtwara round ona nĩ etĩtie security akĩaga gũkwa nĩguo tũtindaga tũkĩmwĩka ũrĩa tũkĩmũnania rĩu aracoka rĩu kwandĩka hate hero nĩ kuga tarĩ andũ mategũthiĩ wĩra nĩguo nĩ for sense of grada ũkona rĩu hau kang'ata arauga acokete harĩa aitithirie thakame na nĩ wendo wairwo ikinya andũ arĩa moirwo ikinya acenjanirie mwanake wetagwo Uchuka na o ũguo arahũrithia andũ anake anini anake arĩa anini manyitirwo na makĩohwo arĩa angĩ makĩnyongwo na nĩ njiguaga kwĩ ũndũ gwekirwo ũguo kaũndũ gatarĩ kega gagũcenjania Uchuka na Raila nĩguo ahonoke rĩu hau he kamũbango gokire ga siasa na niĩ no njuge tũkwenda na tũrore rĩu rekondi ĩyo nigetha tukirikania na Raila rĩu turikanie nake no harĩa akinyĩte rĩu aroneka atĩrĩrĩ to nĩ ugĩte bullet nĩ ĩmwe rĩ bullet nĩ yarathũkire nĩguo
riu ni kiundu arathire nginya nyoni ndi kindu yarathire ndi kindu yanyitire kana yategire riu ndi na nginya bullet riu araikia kiundu America Ruraya guku Kenya akauma hau agathie Githumo gakora gutire tariu guku marature mariaga mbeca nyingi muno Nairobi City ndire nanga ngiuga uguo turora Sonko ni atwire ru arongania 40 something million hakuhi 50 no mundu ucio ungi urari guku no aronganagia arongaga mugwanja ithano million ici ingi 40 nicio marekaga mawaganu riu gutire na mbeca na wandu wa Mombasa riu ni mambiririe kuona gutire kundu turathie na mundu uyu riu ni mambiririe kuona tora ndi waire ndironire Joho akiuga ona nyamu ino itagwo cessation ino yate ya gwitenga ni ona no yake gwikika umuthi kurika rucio mieri 2 ona miaka 5 ona miaka 10 no riciria rithugu riu ni ku ucio ni kweherera areherera arakorwo akehera arahota kweherera niguo na riu no tugena kariri tondu hiki riku it's very important for our audience orori atiriri suppose let's play devil's advocate suppose he's sworn in ona ni tuge atiriri suppose actually ne so yo ini kivira tondu kiharo kiu no kia ona mutingi moima they will cause rampage ni tuge ne so yo ini no iga ai Raila Amolo Odinga bra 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 so God help me riu ngoda kuria atiriri ni tuge ne ahitithio that time what is going to happen uduria muru ngikika no umwe ati they are going to deny President Kenyatta legitimacy ati maritaga Raila president mageta Uhuru Mr. No magiturite mamwitite that's the point kogo ucio tu mugeni ati uko experience no president niguo America is we talk the serving president are in a 2.9 million votes less gukira the candidate ura hotirwo niguo andu aria mari Hillary Clinton gukira Hillary Clinton less niwe wari na andu aingi na ndaretikirika but the electoral college 327 votes magithura muthuri uriku ucio no president uria usainaga bills cia bururi ucio no urathi na mbere no thiete muno ku arathire by the way you know it's very shameful former prime minister ke aginya kuona a ranking member of congress guka kumwariria kumugeithia arageithagio ni tumundu twatu raguku twa ambassador twathire na guku gutekaga bata na guku Tennessee bata na micinga iria miraihu ni mwire guthaga tondu ategete bata nginya kanoga na nimwe ina ire guku ni manyua mana thimu ndero kwina thimu iroka ati mana yate eno ndo eni tutire tumundu reke tu thimu hello hello kohana atia eo kohana atia gutire na uru ino monyire wa waya ndage kuigwa kohana atia rucine ku kwanyu gutira uri itheria tongoria cio mageithika niki ndikiriki wa wanja ti turi na mundu atari kuginya mbura ni yuraga niguo ndekaraga na kuwa gathie na kuu ni matigitugire muno niguo thank you muno reke tuwe thimu ingi hello tugukorwo tugithie na mbere na hihi no nyende kugorwo ngiurio kiuria kimwe atiriri nima maundu maya mothe ni maragikika na makiri na andu aria marumirire tondu marakiuga milioni 6 me thutha wao aria marakiuga ni meguthie kiharo thirikari igukorwo na wira muritu uhana atia inyue tondu mwi thirikari-ini ni murona ta mugukorwo na ihingica cia gukinyaniria ciiraniro ni undu wao asa ndigwiciria wa mbere okoneta thiini wa bunge tondu bunge ni kindu kimwe gibata muno thiini wa mirutire wa thirikari ithe thiini wa senate ni tuguthi na mbere kuruta wira twetereire within 1 week or 2 tucoke na twanjiririe wira maga gukorwo marehete maritwa mao ithe no tuguthi na mbere ona ngwiciria mheshimiwa ni aguconfirm na kwa ndonire speaker wao mheshimiwa Muturia agiconfirm wakeri me undu wigi demonstrations aria tuko Nairobi nuonaga ti kaundu koyaga ndagika nyingi ni kaundu ka ndagika nini gatingituma maundu maya mangi ma thirikari maya guthi na mbere reke njuge kwi mabũrũri maingi muno manakona yundu ta ici ikuruta Italy utindaga thirikari ikigwo hindi kana korogoco no bũrũri-inĩ ũthiaga na mbere reke tugerie tubatane Uhuru ambĩkarĩre gĩtĩ na nĩma taru ithuĩ ona tũngiuga kĩrĩa gĩtũmĩte wĩra witũ ona ndũkanyite wega ni gukorwo Uhuru ndari aramba gu confirm muthenya ũrĩa wa Monday tondu Ngai ateithia Monday ciro cio no gaikio nja ndi 100% itariri ciro cio ni raikio nja ugaikio nja guo Uhuru ngwihoya na ndakanaikare ndagĩka 2 oe ehitithio twanjĩrĩrie wĩra rĩu wone gũtirĩ handũ magatũtwara twanjie gwĩciria maũndũ mangĩ
na riu wina uge no wongerere kindu kuringana na uhoro cio wa gukorwo makimutharariria wira wanyu tondu riu turakiona mwaka no guthii kuma gugithurano no tuge ni tucokete thutha hanini wega ni gwitikira ati tuco tondu riu riria twaikirie kura mweri 8 ri andu matanyite tuikarite muno ri ni thiku 21 munene wa bururi riu uria twathurite ithuiri na ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ri abati gukorwo akihitithio mweri ucio wa 8 koguo riu mweri wa 9 na mweri wa 10 na riu wa 11 ni ora thiini wa mibango na mitaratara ni ora kiasi tiete thirikari ni kirugamite tondu kukirio maundu maragithii na mbere no mwe ni muogomu hanini tondu tutiri turakindira munene wa bururi twamwihitithia riu mitamburukio ya maundu ma kuma executive tondu nayo mbunge irutaga wira niwe nyitagirira executive kana wabici ya president na president niwe ugaithagiriria tondu niwe uhetwo wira wa gwatha bururi ni andu niwe ugaithagiriria maundu maingi maria mathiaga na mbere bunge tukahitukia kana tukamba kurora no nginya tukirore na kaingi ni hakoragwo na kuiguithaniria na ikiwonaga tugithii nginya kamiti tugetia nginya muingi wa Kenya mawoni nigetha tugiuka kuhitukia watho fulani ri tukawihitukia turikitie kuiguithaniria koguo kwi maundu mathiite kahora no tukirikia riu haha ri riu ni kuhanyuka nigetha turikave andu no mate mieri iri kana 3 no ni tukugeria na njira ciothe ura tungirikava na nie ni njui muingi wa Kenya andu aria ingi owe gutigwo na tumundu tunini turia tutari na wira wa gwika tukirikia kwihitithia president kana ni meguhitithio cio riu wanga already na group yothe itu ya bunge yao ri iyo ungirora ria turetirie maritwa ma andu a wira akunyitira wabici ya mujumbe ni mararehire ria kuretirio kamite cia CDF ni magutire constituency tahitukirio kamite ya CDF niki meterire ubesa cithia account ciao andu acio no tuge ni marahitukirio kamite na tukire treasury tondu andu ani magorira ri mbeca ni itige kurutwo treasury ni itige gutwarwo account cia mujumbe ugite ekwenda guthii people's assembly ri people's assembly ni akonganie mbeca na kugwe people's assembly na muingi atige kuhuthira cia thirikari no mararega kuri ona maundu tugukasa na tondu tariu no ndware motion bunge ni tukirikia riu kurikia haha kangata no atware senate tugie tiriri tondu wa nio marugamirire counties county assembly yothe irahitukirie motion wa people's assembly yabirie kuruta mbeca na mbeca cia people's assembly reke tuwe thimu ingi na nigetha tuthie mwena ucio wa Murang'a ndiraiguire mbembe ni irario ni igunyu ni mugutwira uria mureka nigetha andu matikahute reke tuwe thimu imwe hello oi mwaro ucine ni kwega muno Mbarire Nyaikuru kuhana atia gutire na rigo kwe twahukire na turi arathime pio ngegeria tongoria cio twageithika niguo reke ni nduga toro cira ni wathiria muthenya wa ira ri rokete ngai twatu kambe kuhoya tondu wa bururi wa kuiga thayo muno makiria niguo no ni ngoda njire andu aria maguthi na kuria gutunga rairo mito no marakiigua minya uthio miruru wa makiriho niguo mamenye ati gutire muteti ungitikira gukua ni tondu waku niguo na kamwana nchi wothe ndabatarite gukua ni tondu wa muteti andu mamenye thayo no guo kirukiria kia bata na iria maundu marathuka ithuĩ twatuĩka affected mostly ithuĩ raia ũguo andũ makorwo marĩ ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ na tũige thayũ thĩinĩ wa bũrũri wothe tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩguo ngai twakĩmũrathime no tũrarora gũkũ Kameme TV ngũraga TV no anyue ĩkoragwo ĩ most clear thengio mũno tũgacokie ngatho asante sana ndikĩkaga hena thimũ ĩngĩ tũthiĩ na mbere ĩyo na msazi kuma Kirinyaga kaunti Kirinyaga nĩ kwega rũcinĩ gwitũ kwĩna thayũ na gũtiraura no riũa nĩguo wega ngetherie seneta na ũngetherie Saki ndaithĩka baba na mwecimi wocu ũngĩ na nĩtũrakĩmĩgũra mũraria wega nĩguo no niĩ woni wakwa wangeci thĩinĩ wa ndereti ũyũ ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndĩngiuga Raila ambe akirĩrwo ũguo mũthamaki witũ ambe ehĩtithie nĩguo ambe eke atĩa ambe ehĩtithio ambe atuĩke president ambe akindirwe nĩ ũndũ nĩndĩramenya president akindirwo nĩ hĩndĩ ĩyo watho kũgũrwo akĩbota kwaria bingo ĩyo nĩguo bona no aremwe nĩ kwaria nĩ ũndũ wa ngũ iria ingĩũkĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri no atuĩka mũthamaki acobio akindirwo biũ nĩ igoti rĩ maolengo Afrika Raila okamethaga omage akuna mtu ataongea tena no ndugire support ciao ciukite ithirite niguo
thengiå må no na rä atongoria tumathi na mbere na gå tå tetera na nä tå rakä nä mä ario yao nä ngatho rau bangä wange ciä kameme tå rä mä aka ngiri amen reke tuwe thimu ĩngĩ ya mũico hello Ndĩciria mwega rũcinĩ rũmũthĩ. nĩ kwega mũno kũhana atĩa Nĩ kwega mũnathĩka. Nĩtwo ngura. Nĩguo ngura Ingĩirĩria wacio seneta. nĩ mageithĩka Mũbunge wa Kandara na Zaka. Twageithĩka mũno. Ona rĩu gũkiga atĩrĩrĩ naniĩ. Ambere kacokeria kangatangatho tondũ nĩ marĩ makĩgeragia kũndiru na andũ aya mũno. nĩguo Tondũ rĩu ona ithuĩ twĩna gũkũ thĩ mũno tũtingĩhota. nĩguo Ndora ingĩhota kuga nĩ nginyagia mũthenya ta ũmũthĩ rĩ. Na ũrĩa Uhuru agĩkorwo akĩhĩtithia kwa gũciranĩra agĩteanĩria mũthenya wa Monday rĩ. nĩguo Hihi ingiuga tondũ rĩrĩa makĩrĩ hau mbere ithuĩ na gũkũ thutha matũnyitĩrĩre na njĩra njega. Okorwo nĩ watho ũtuĩke wa kũrũmĩrĩrwo. Mũthenya ta ũmũthĩ nĩgetha mĩrũrũngano ĩyo ndĩgagĩkia ya Kenya magĩtuĩka atĩ matinotaya na njĩra njega kana ũrĩa marageria gũbangĩra kũrĩa marabangire gũthararia thayũ wa mũingĩ wa Kenya. Nĩ tondũ rĩngĩ ũrona he ũndũ maragĩthiaga gũbanga. Rĩu akang'ata atogorĩa ngĩmera niĩ magĩtuĩka a gũtũrũgamĩrĩra na njĩra njega. nĩguo Nĩgetha bũrũri ũtuĩka wa gũthiĩ na thayũ. thengio mũno ndũgĩtindie thayũ ngura nĩ thengio mũno nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na rĩu nĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ũtongoria wa Mũrang'a tondũ mwĩ gũkũ andũ a Mũrang'a nĩ marorete igũrũ na hihi nĩ mamũnengerire Mũrang'a yothe mũkorwo mũkĩmatongoria na nĩgetha mũmere ũrĩa kũrathiĩ na mbere kaĩ twakĩguũririo nginya mbembe ikĩrĩo mũrĩo gũkũ kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ndĩragweteirwo kaũndũ kau atĩ kwĩna armyworm na njuge kaũndũ kau nĩ devolved ũhoro wĩgiĩ ngirigaca koguo nĩ nguoya mweke ũyũ kwĩra thirikari ya kaunti ya Mũrang'a ĩtanyere nayo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo extension officers mathiũrũrũke mĩgũnda ya andũ makĩhuhagĩra nĩgetha marũe na igunyũ icio tondũ ndona ngathĩti haha mũndũ tũratũrana nake gũkũ bunge ona nĩ Jimo Mheshimiwa nĩ amũĩ ũratuĩkire gavana wa kũndũ gwĩtagwo Tharaka Nithi gavana Mũthomi ndona nĩ yathi kũu akĩhuhagĩrĩra igunyũ ũcio noguo nayo thirikari ya kaunti ya Mũrang'a ĩgĩkorwo ĩgĩka nĩgetha tũ-ensure ũndũ ũcio nĩ wahuanĩka koguo ngwĩra gavana njĩra MCA ũndũ ũcio marũe naguo nĩgetha tũtigakona thĩna ũcio ngũnga kaingĩ ĩragwo nĩ igunyũ ciĩragwo kaingĩ irũmagĩrĩra rĩrĩa gũkoretwo kwarĩte mũno kwĩna ng'aragu na gũkara no nacio rĩu ningĩ rĩu mbura wona yaura kwamera mĩmera itikoragwo ithirĩte ngwĩciria matumbĩ makoragwo kũu tĩri-inĩ rĩu koguo ngwĩciria hena bata thirikari cia kaunti tondũ nĩo mena rũhonge rũu rwa ngirigaca manyitanĩre na ihenya na metie ũteithio kũrĩ thirikari nene nĩgetha igunyũ itigagĩtuĩke ningĩ cia kũrĩa irio iria ciramerire na nĩ tũraumĩte ng'aragu-inĩ wa no tũrakĩheanaga irio nginya Mũrang'a no tũraheanire irio hĩndĩ ĩno kũrarĩ na riũa koguo no nĩ wega gwĩkĩrwo mĩtaratara mĩrũmu gũkamenyekanaga maũndũ maya mbere nĩgetha igunyũ cikahũrwo ndawa gũkahũrwo nginya tĩri-inĩ mbere igatiga gũtuĩka atĩ nĩ cigũka kũgia andũ itarĩ no nĩ ndĩrakĩonire nĩ mambĩrĩirie no twende kũmacokeria ngatho no tũkĩmere mekĩre bidii ndigwĩciria irio nĩ igũgĩkinya ha gũthira no ti wega tũgĩkinya hau gũkinyanĩria ũyũ ndĩrenda ũrie kĩũria kana mbembe cianyu nĩ irĩtũ ona cia maitũ cia mami rĩ cititindĩ tondũ rĩrĩ ndĩmwethagĩra mbembe cia quality ndimũhea mbembe political koguo acio angĩ marekĩrĩirwo mbembe political mbembe cia politics mbembe political nĩ irĩkũ mbembe ici ciarĩ cia siasa na nĩ iria ciaheanirwo a day before nominations icio irarĩo nĩ igunyũ the first case of armyworm yaribotirwo kũndũ gwĩtagwo Kitale about 4 years ago na nĩ ndirikanaga Kenya Seeds Company nĩ yarutire memorandum ikiuga rather nĩ yarutire memo ikiuga kwĩ mbembe ciumĩte in their name cigeretio nĩ broker nĩ Kenya is a broker economy ikona brokers cikagererio marĩtwa-inĩ mao cigathiĩ kũheo arĩmi no mbembe icio rĩ citirĩ na quality assurance ti mbembe nginyanĩru cia kũhanda mbembe nĩcio irarehire igunyũ rĩu makiuga atĩrĩrĩ ona kwĩna thĩna wa tĩri ũguo rauga which is a fact atĩ matumbĩ no matigare rungu rwa tĩri thutha wa kiangazi kana thutha wa hĩndĩ ya kũũma rĩ nĩ wega ona mbembe iria iroka ikorwo ihetwo kĩndũ gĩtagwo quality assurance atĩ mbembe ĩyo no ihote mĩrimũ na nĩkĩo mbembe cifortifyagwo na ndawa nĩkĩo mbembe cifortifyagwo na kĩndũ kĩngĩ gĩetirwo longevity of some life na nĩ kũrĩ mbembe ĩkoraga rita rĩmwe gathũka ũngĩ insist mbembe nĩ kũmĩhanda rita rĩngĩ rĩa kerĩ
mbembe ndigakorwo ina hinya wa kuhurana na mirimu ni kaga immunity reke njuge atiriri ona tukihuranaga na igunyu no wega tuheage arimi aitu mbembe kana mimera kana miti ina quality koguo wewe uragura mbembe iria arimi maheirwo kuhura ndigwiciria ni kuhura urenda kuga ati mbembe ici cia arenda kuga no ikorwo itari njega no cikorwo citarĩ na quality njega na ti kuga necessarily ni governor wekire uguo deliberately tondu nake no contract ta mundu amunengere mbembe iria the intention may have been good nigukwira the intention may have been good no tugaga atiriri that wendo munene ndukinyanagira that the intention may be good but the execution is poor mbembe ici no cikorwo citiari cia quality na niyo niciagwire tondu gatwikire atiriri politically no resi yayanirwo before nomination gucoka gwitwika riu twathie nomination yengire ningamuhe thumu no amenye ni kuiga mundu gravitating ati abawoe gaka twarikia une gaka kangi icio ni siasa no horo wa bigo kono irathuka ri singikorwo ni bodi iria cihetwo tondu ndakwira Kenya Seeds quality assurance ni kwenda metho Kenya Seeds ni kuri andu ungikorwo ni renda fiu wendo munene ta irio ungitwarira mamu wanyu ri ni kuri andu makoragwo guku maroraga mimera metagwo iriri na saita kwa tenya mwire ya kurora mimera there's a body kuri indo koguo ni kuri indo ihitukagia citathurimitwo ni kuri indo cigeraga ona irio cia kuria iria turari broka ni nyingi muno mbere ya kangata waritie ri reke njuge atiriri tutire na uira wa kumenya kana ciari njuru kana itiari njega kana ciari njega reke ni no nyambe njuge uguo ndiuwi kuria ciumite no uhoro wa mani ati ria ngugite thirikari nene kaunti itu no etie uteithio na kaunti ire ngikorwo na thina tocio no metie uteithio kuma kwi national government uteithio mwe national government ingiuka naguo ni kurora nginya igunyu ci kirauma ku niki giatuma igunyu ciuke ciambirie kuria irio mbembe na ni mabebe kaingi rimwe iriago ni igunyu ti mbembe ina kigunyu most of the times igunyu kaingi korwo iri tiri-ini no gukorwo nayo CDO ti njega na immunity ya kurwana na mirimu na nikio Kenya Seed na riu kuhoro wa quality ni wa thirikari nene nio mabati no ta dawa iria tuheaga andu kuria micini cia kurwara cia mirimu dawa kungituika ni ithu turethondekera na no ithu turethondeka ri ni uhagiaga na thina nikio iguaga ara maraheana dawa mabati gukorwo mari tofauti ona ndagitari tu uneanaga dawa kwi uria uguthii guthoma iratathi ria ndagitari eka atia andika maundu mau mothe mitaratara we koragwo iri ya kugeria conflict of guthengia conflict of interest riu koguo uhoro wa haha wa irio icio ona nginya thumu tari thumu uyu uthiaga ugatagio kagirwo na ihenya thumu ucio no ukorwo ona kwi fertilizer na kwi thumu uyu ungituitaga tari wa guita guthii kugira kuma thumu ita thumu tu wa kawaida manyua uyu wa mburi na ng'ombe ona gucio ni very dangerous ni mwega no tondu ukiragwo ni organic no naguo ni wendekaga kumenya kuri urauma ri kwina mirimu kana gutheru kwina mirimu kana gutire na miri ujuge maundu mau mothe intention nginya cia kuhe andu mbegu ni njega muno no ni wega tugitigirire turakimaheri turamahe thurime wega nigetha thina ura tukwenda kunina tunine tutikahure na thina tutikathi kunina thina ningi turehe munene niä the idea atä thirikari nä ĩrahe andå mbembe handå andå acio megårĩre is a good idea nä rä ciria rĩega mũno gĩtũmi nĩkĩ gathĩna kau wa gweta ka broker warekereria andå megårĩre onokorwo makũgũra raithi thĩna ũcio hau nĩho ũkũingĩrĩra tondũ andũ acio hena issue ya broker na extent to which arĩmi aitũ mena knowledge ya kũhota kuona kĩndũ kĩega no wĩ ta thirikari ĩramaanisha nĩ take murigo ucio wa kwethera andu wega the only thing ni ku ensure he maundu wambe wike kindu gitagwo go study soil wambe study soil tondu soil icio gwitu ti undu umwe koguo maundu mothe maragwira thirikari of course tikio ndirakiuga nene idea njega muno ati no ndenda kuga maundu mai wagiko wikite kamiro mai wambe study soil tondu taru gwitu ungirora nyonaga murangate ko kanitio na zone ithatu zone ya kianda biu iri cia kambirwa maragwa na kuria makuyu kianda kiu giothe nginya kuria ithanga zone ino enge andu akahwa na zone andu amashani kuria ruguru biu koguo ri nigetha wenshwe kiria watwara ruguru tike watwara itherero aya ucio ni muti wa mbere wa keri
koguo ona ukirehe mbembe we icue ndirarora itiguanaine nona na kwe maruhonge maingi gitaruira he andu ndiretitwo na andu maranyonie ni marutaga wira ucio na merende kuruta tuhu na ndendete riria nguthi county assembly gwika my meeting na speech ningerira andu acio andu metaga ICRAF ni an international organization ikoragwo haho mwena wa United Nations haha Gigiri maji ni mekaga studies ya soil Eke ngoria tere tondu nyu muri atongoria Murang'ari na ni mwamenyaga mbembe icio na thumu ukiheanwo ni muoi Well, ni ndari member of parliament ndi diari senator. Ke tugete na njira nguhi tutioge. Iyo ni function kana ni wira wa county government na no maheane ona mataturi. Of course ni kioto kio. Iyo tire andu ithu troka. No kira kina bata ni mitaratara yao ya kuheana guo kangata rauga ri. Ithirimo wega na eroro wega. Ndigagida niko ngugite ndigatuike ni guthukia irathukia na ni tugeretie na hihi ni hari kinya ihinda andu marihota kunyitanagira na njira njega tondu ria twathondekaga yetagwo County Government Development Act body na kwi act na act ya kirietaga body igukorwo mujumbe agikara ho senator riu nitigucoka ho tumirore ringi nigetha tuone uria andu manginyitanagira riu kiuria kiu uraturia ri tungikwirire orote tutire ho in short tiroli okay gukihoka ni mukumateithiririe tondu mukiriho na hihi migunda ni ya Murang'ana ni ya andu anyu ni mukumakorwo makigiria mai ko involve ri ingikwira ri tondu the governor is not stopped by the law to consult them or to call them if you want to do anything. Atire watho ugite atu consult. No ni kwagiriire andu maikare good will. Na ndio kurari hindi ya siasa na ona amwe tutirarutaga siasa hamwe. No yatugatire hikire kingigiria iba wa governor ri mundu akoragwo agiteithia na njira. Mundu gucegeria na wake. Mundu gucegeria aru. No dukire kingigiria hiya maini buvure. Ni tondu riu ni mekuriraho. Asa, ona ndio hatina time cia gutiro gikaro top consultation. Ona ndio understand. Ona no njage kuoneka. Kana njage kuoneka kana ngoro ndirenda gutuika invo ni undu wa itumi fulani. Tukirigirira ngwa atiria iria na ngoci iria kwa handite na cici kurio ni magunyu. Hello. Hello. Yo. Ni kwega muno. Getawo ndumanya brother hale kai. Niguo. Na nyedi na oru. Ni tutiagikana muno urenda kwira atongoria atia muthenya wa umuthi. Agetheria atongoria cia gwitu Murang'a muno. Ndoithika. Ndio ngia senata wako na mubunge wa Kadana Saka. Thank you. Neda bae genagia muno ero. Ni andu me orume muno na ndonire uria senata wako atokire. To senata akoragwo ni awe kaundu kangi na hau. Niguo. Ndoni heke mwana kia muvitete na ni ekire kaundu kangenirie muno. Ni ngwenda kuria te tondu ro utongoria wa Murang'a twakere kwarereria. Njoria kai matangire he andu acio dawa niguo ihote kuhura mbembe icio igunye cirire niguo tondu Murang'a gwiki tondu ni turi igua nginya buku uguo kirinyaga kuria kungi ngerie kumarehere ndawa kuhota kurina igunye icio njoke seneta gakwambiriri haria he handu hetagwo Githembe ni hoi Kigumo Kigumo ni hoi handu hetagwo Kahumbui handu hetagwo Kirigo handu hau he andu mandumire na makenjira tondu ni tukihota kuingiria thimu citu guku ri niguo makenjira matire thitima niguo makenjuria ri ni atia seneta angihota kumateithia ni agutwira matuike gwikirirwo thitima handu hau na mai niguo hau mubunge witu magerie kumwira akinyire andu acio hau Kirigo ni igua tondu hau he kura nyingi muno cia seneta witu ni ngatho muno mania kwenda tutaririe uria tungiteithika handu hau ni ngatho ndungu ndugitindie thayo ni agutwira uhoro ucio thengio muno thengio reke tukorwo tukioye mwetu hello munyere wa waya iri ucio ndiratingarire nikarengire mbeca hindi ni njiguire ka ng'ara ndeithĩria thuri acio ni mageithĩka o rĩngĩ ona utuika ona kiu ona utuika ona no utuike njamba ona no utuike njamba ndĩgĩcoka thĩinĩ wa ndereti rĩ
gwitũ nĩ Mũrang'a na Kang'ata kũu nĩ okĩte mũno nĩguo na Wagatanga na nĩ tũrore guothe na tũrahetwo mbembe nĩguo na rĩu mbembe icio nĩ ma nĩ ng'omire nĩguo rĩu niĩ ngamũria atĩrĩrĩ nĩ mũtongoria twĩhokete nĩ mũtongoria njamba nĩ tũmenya ũcio hau maũndũ matingĩthũka-rĩ nĩguo we egwĩka atĩa tondũ tũtingĩkĩenda ningĩ Mũrang'a ĩgĩtuĩke nĩ gũcoka na ng'aragu ũguo nĩguo angĩ makĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũragetha ithuĩ nĩguo mwĩrore mwĩananya ũrĩa gũtũteithia thengio nĩ egũtwĩra ũrĩa arenda gwĩka na ũrĩa megwĩka reke tuoe thimũ ĩngĩ hello Wangeci kũhana atĩa gũtirĩ na ũru ngĩthiria acini wacio mũno twageithĩka na niĩ ndahoa thimũ kuma haha maĩ mahiũ ĩtagwo Baby Malaika rĩu ũmũthĩ nĩ ngweteire mũno mũteti ũrĩa wa NASA mũtũrehagĩra hau etagwo atĩa ũrĩkũ he mũteti wĩho aragia gĩkũyũ wa NASA nĩ nyuma na kĩũria gĩake Lagaro exactly ũkwendaga kũmũria atĩa korwo Lagaro nĩ oka ingĩamũria atĩrĩrĩ nĩ marauga nĩmakabica Raila rĩu hihi tondũ kũmwabica mauga-rĩ State House yake mamĩbangĩte gũkorwo ĩgĩkũ rĩu-rĩ ngĩthiria mũno andũ haha maĩ mahiũ-rĩ ere kĩrokio acangĩre ndereti nĩguo thengio mũno reke tũkorwo tũgĩcoka thĩinĩ wa studio na nĩ mwakĩigua nĩ andũ a Mũrang'a marahũra marauga mbembe mũgũciĩka atĩa ngwĩciria wa mbere nĩ kwamba gũ-clarify role ya senator nĩ senator ndagĩkoragwo na kagina wĩra wake nĩ kũruta mahĩtia harĩa moneka na gũgĩtwara mateta kũrĩ okorwo nĩ ta governor okorwo kwĩ MP agakĩanĩria na particularly mũndũ ũgwĩtwo county tondũ ndakĩrĩ na any role na atongoria aya no wega njuge member of parliament wa Kĩgumo nĩ my personal friend na nĩ mũndũ mwega mũno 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 na nĩ njũĩ itũra rĩu rĩa wodi ĩtagwo ya Kahumbu nĩ kũndũ kwa nĩ supportire mũno nĩ ndamenya itũra rĩu nĩ manyitĩrĩire mũno koguo nĩ ngwaria nake na nĩ njũĩ nĩ akũdeliver ndĩ na doubt atĩ miji nĩ akũruta kaũndũ kau koguo nĩ ngũmwetha na ndĩmũgwetere ahote kũrora kaũndũ kau kegiĩ thitima kwanja thitima kaũndũ kegiĩ maĩ nĩ njũĩ ti role yake no njarie na MCA na nĩ MCA mwega mũno Eric Majority Leader koguo mamwe mena governor marore ũrĩa mangĩka ũhoro ũcio ũngĩ ndagwetwo wĩgiĩ Mũrang'a ya Kĩanda onayo gathĩna kau angwetera kau ke thĩinĩ wa thirikari ya county o ũguo ndagweta role ya senator ndarĩ kĩgĩna nĩ ngũtwara mateta macio nĩgetha tũhote gũtetera issue no nyende kũgweta atĩrĩrĩ in general thitima Mũrang'a gwĩtagwo kuona thitima gũkinyĩrwo nĩ thitima rĩu ngwĩciria twĩ kĩndũ ũguo around ta 40 tuthiĩte almost 50% gũkinyĩra mĩciĩ mĩingĩ nuthu ya mĩciĩ ndĩrĩ na thitima na nĩ twaranĩirie Mheshimiwa wa Kang'ata nĩ ekũmenya nĩ twaranĩirie na ministry ya energy na njĩra nditũ na ithuĩ aike Kenya yothe thitima gũtirarĩ no program cia national government cia gũkinyĩria thitima gũkũ monete Uhuru agĩthiĩ kũheana kũhingũra thitima gwakia mĩciĩ thitima nĩ program ĩkĩrĩirwo hinya mũno nĩ thirikari nene tondũ gũtirĩ mũciĩ turenda ũkorwo na nduma turenda thitima ikinye kũu guothe kadra rĩrĩa ndĩrathuragwo turarĩ na access kũrĩ thitima turarĩ na kĩndũ 36 rĩu ngwĩciria tũthiĩte kĩndũ 48 I expect in another maybe 2 years nĩ tũgũkinya 60 tũngĩtanya tũkinye nginya 80% na kwoguo andũ a Kĩgumo acio maragweta ũguo ona andũ a kadra mathikĩrĩirie na ona uko maroria thimũ yao ĩngĩingĩra atĩa manjĩre gĩcigo kĩao harĩa hatarĩ na itũra rĩao hatarĩ na thitima matũhe ihinda thirikari yambĩrĩria gwĩka atĩ ona no tũrore budget rĩu ĩyo no ritũ tondũ ya bũrũri wothe nĩgetha tũthiĩ o mwaka tũgaikia kĩgĩna kĩega gĩa gũkinyĩria andũ thitima na thirikari nene no ĩraheo support nĩ World Bank through program ici ciretagwo last mile icirio kuo nĩ iracokire kwoguo andũ meterere thitima nĩ mekũgĩa
no ngwenda kugweta atiriri mheshimiwa Kang'ata kuri undu angika uhoro wa igunyu ri county assembly ya Murang'a ni raruta wira kwina minister wa Girigasha kou metaga CC metagwo CC no ni mahuthagia makeita minister wa Girigasha no atware kiuria county assembly orie thirikari ya county government ya Mwangi wa Iria morie CC kwina committee chair wa Girigasha thini wa county assembly no athondeke kiuria orie CC kana minister wa Girigasha mubango ni uriku wa kuhurana na igunyu na ni atia mareka ucio ni undu umwe wina bata tondu ikinya no ni mekuhota kwira andu members ya county assembly ikinya riria thirikari ya Murang'a ireka kuri nake undu mheshimiwa Kang'ata ta senator witu wa county onake hihi agika ona gwicio nake no akiuri at national level tondu ni weri oversight wa county itu koguo ndangirigwo ni kiuria kiria angiformulate na ithwe national assembly still kuri ona ithwe kiuria tungiuria committee itu ya Girigasha riria tukwambiriria wira nigetha national government na wetu ria atiriri nimenyete thina ucio na ni uteithio uriku in terms of quality in terms of assurance marahe county itu ni ngatho muno na ndirakihoka ni mugwika uguo na ihenya muno tondu hihi Wanjiku ni ta mwana uria Wanjiku ni ta mwana uria toi baba na nyina nuri haga bithi koguo mamwirorete ta aciari na ni njui ni mugwika uria kwagirire kiugo kia mwisho sekondi imwe bwana Kang'ata nigetha turi wa mbere njuge niĩ nĩ nyitanĩire na mũmbunge wa Kũrĩtwo Maragwa tugakorwo na uthondekani ũtarĩ marĩhi harĩa handũ hetagwo Makuyu Maragwa mweri 13 December ngakĩra andũ makeyumĩria maũndũ macio twekaga hĩndĩ ya campaign andũ meiraga nĩ siasa no tũgũthiĩ na mbere makeyumĩria rĩ 13th of December Makuyu Social Hall kuthondekwo ndu tuhu mirimu yothe na ndawa ni tukuheo ni thirikari ruhonge rwa rito KEMSA ni njaritie na munene ni tugakorwo no teithio ucio agakihoka ni gucoka urigi nigetha maririkani na nigetha itugithi kwa mheshimiwa ni hakenda ni tukaraniria nigetha tuiguithanirie ni ha andu megukinyirwo maringi njuge na ni njokeria andu akandara ngatho nyingi muno cia mwanya ni kuhe rita ria kere ndi matungate na no tugugicoka riu na ground nigetha tumaheme maundu maya mena gukuma gukorwo president aria araikarira giti ni matuhingicite hanini kimibango tondu tukirutaga wira na thirikari nene na nginya CDF ni urona ni hindi turakihitukirie kamiti no kwina mitaratara ya mawira maria turambiriirie matararikite ma thukuru mawira ma mai mawira ma thitima ndagweta mawira ma kurora bara ni iriku tukwambiriria matikae kuona ta tuthiite ni tugucoka wega na njira ire yagirire nigetha mitaratara na mawira mana maratigarite matarikite na mangi mara tugukiambiriria tumere ni mariku na kuona guku bururi-ini mangi na mwihoko tondu ni maratuheire kura na maracokia president gikura riu koguo meterere itwire igoti na tutirona ta kungigithuka niguo Zack kiugo kia mwisho ni kaundu kau ka mbemberi niwe gatuge atiriri tiri agikorwo kigunyu kungikwa study kuoneke thina we tiri-ini ri kana we mumera-ini ri then ingihope ati thina ucio mumera-ini ni kumemera we munyu no ngikorwo we tiri-ini no nginya tuthie tutirite tiri ucio na weherio tondu there is no guarantee mbembe iria cikuhandwo tiri-ini na igunyu na igusurvive koguo turore thina wiha undu wa mbere let's diagnose the problem where it is governor kugerera kamite yake kana senate ya hitukia tondu it is far reaching problem yumiteke to Murang'a thina ucio ikundu kuingi so it is perfectly within his role ona gugitoro gwa giteithia arimi mbembe na gukuruguru no ni wega tuge akathina we tiri-ini ukirehe andu acio moke marore tiri especially kore gwitu Murang'a metumi ndigi maguru andu moke marorerwo mbembe thina wiha okorwo ni tiri-ini utiritwo twauma hau ri tuge atiriri ithui na ngunyitanira na hicimu wakwa na wega muno tondu I have my senator na ndikira my neighbor wi gwitu ni kigumo koguo kandana no hau na ni hongeraga turathondekirwo bara njega muno tugihinga bara ndagikinya kwao magihinga ni rathira na na tondu gutikihingagwo bara kugoraga andu makiri matumia ngongo na ciondo makiruta wira wao na kio na wana kende makora bara makiruta wira wao njuge atiriri tuthi na mbena kwiyumia na tuikare twina hinya muno especially andu a Murang'a na cira na niĩ nĩ ngũkwĩra itagwĩtigĩra without being fearful of contradiction Maraga aikarage yoi madi angĩgatua ũndũ ũngĩtiga atĩ nĩ ma-upheld gĩthurano kĩa Uhuru mbembe icio irarĩo gũkũ Murang'a nĩ igunyo ũgacirĩa
reke tukorwo tukirikireria hau ndacokie ngatho muno ni undu wanyu gukorwo mugiuka ngai wa moyo murathime andu a Murang'a ni twakirwo ni Kang'ata ni gugakorwo na urigiti utari marihi mweri wa 13 December no ni agaguka ringi gukwirira nake mubunge Alice Wahome auga atiriri maundu macio mothe murakorwo mukimoria ati ni megukorwo matiambiriirie gwikika ni megwikika tondu ni murambiriria wira mukorwo mwetereire na maundu mothe ni mekwagirira Zak nake ni aragithie na mbere na kuga mbembe icio irorwo nigetha andu matigakihuta ni twacokie ngatho muno ni undu wanyu guka asante sana ni undu wa gwitikira niguo ni undu wa gwitikira guka kwaraniria na mukenya ngai wa muoyo murathime mukiraga tene muno ni njui na mutiragiuka muriho muroka muhigie a Kenya ni ngatho muno Alice ni ndacokie ngatho ni ngurumirira makinya maku tondu onani ndiendaga gutangwo na hau nä mä njicia nyandarwa titenda kwakwo macu gä tango kä igi gä tikenda